Itũũra-inĩ rĩa Ũthĩrũ, ene nduka cia cyber no gũteta marateta makiuga nĩ kiumia kĩmwe kĩrorete gũthira o mataraga hathara kumana na thĩna wa gũtithatithia kwa mĩtambo ya internet. Ĩrarũndi kahora, downloading kĩndũ kĩa 3.4 GB no yoye nginya ndagĩka ta 30 na customer marĩte raini metereire. Ũbatiĩ kũrĩha rent ya wĩra ũyũ, ndũrĩ internet na nĩ ũrategemea internet, rĩu yathiĩ rĩ, ũgakora nĩ unarudi yani unaumia. Mũtino mũnene nĩ atĩ thĩna ũyũ ũraringanire na kiumia kĩa arutwo gũcoka thukuru hĩndĩ ĩrĩa ahũri biacara aya maugĩte nĩrĩo meruhagĩrwo nĩ kahũa. Aciari makinyire tene no neti thĩ, angĩ tũkamacokithia. Ndũrĩ internet, wageria kũmũ activate rĩ, ũgakora ndĩraruta agathiĩ, rĩu icio nĩ mbia ciora. Tunaona inakuwa disadvantage kwetu, so inatuumiza kidogo. Wakirudisha haraka haraka watakuwa wametusaidia, ama watafute njia nyingine basi. Na net ikiwa chini sana, si mayouth ndio tunaumia, tunakosa job juu si job za saa zetu zote zina depend na internet. Thĩna ũyũ wa gũthingitha kwa internet wambĩrĩirie mũthĩ wa kiumia na ũhutĩtie bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa gũthũka kwa imwe cia waya iria igereirio rungu rwa iria na nĩcio cinyitithanĩtie mabũrũri maya na thĩ yothe kũhetũkĩra Afrika ya mũhuro. Kambuni ya Safaricom ĩrĩa nĩ ĩmwe ya aheani a motungata maya ma internet yũrĩtie mũingĩ na ahũri biacara magĩe na wetereri rĩrĩ mĩtambo ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo. Our engineers also very proud of them, giving them a shout out for the work they did. They were able to rebalance traffic now on the remaining cables and prioritize to ensure that the country kept connected. Safaricom ĩranĩire atĩ gũgĩkinya tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ wetano hinya wothe wa internet nĩ ũgũkorwo ũcokete. Ahũri biacara arĩa mehokaga ũtungata wa internet kana arĩa mahũraga biacara cia nenda-inĩ maugĩte gũthingitha kwa mĩtambo ya internet nĩ kũmathũkĩirie biacara na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.